This being a public holiday, when our Muslim compatriots are celebrating the Hajj, may I start by wishing you all Eid Mubarak. Keng'oki gĩa COVID-19 nĩgĩthiĩte na mbere gũcenjia mĩikarĩre na mĩtugo ya andũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Rita rĩrĩ etĩkia ndini ya Kĩithĩramu magĩcũngĩrĩrio gũcenjia ũrĩa makũngũagĩra thigũkũ ciao kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũng'ethanĩra na COVID-19. Mũthigiti-inĩ wa Alamin mwena wa Pangani gũkũ Nairobi maũndũ mekũhanaga ũũ, kũrĩa etĩkia ndini ĩno mekinyirie kũnyitanĩra na aruna thĩ yothe. Thiguku ya Idd-Ul-Adha nĩ thigũkũ ĩkoragwo na utiganu na iria ingĩ, kuona ĩno macemanagia hamwe na magathĩnja mbũri, ĩkĩmaririkania maũndũ matiganĩte kĩrĩkanĩro-inĩ kĩao gĩa Quran, kũrĩa makoragwo makĩgayana kĩrĩa menakĩo na bamĩrĩ iria citehotete. Idd-Ul-Adha, tukisema Idd-Ul-Adha ni siku ambaye Mtume Ibrahim alitestiwa, alipewa exam na Mwenyezi Mungu achinje kijana yake Ismail, ambaye Mwenyezi Mungu alimjaribu yeye kama yeye anapenda Mungu ama anapenda mtoto yake. Sasa yeye alikubali kuchinja mtoto yake, na Mwenyezi Mungu alimletea kondoo, akambadilishia na kondoo. Aliambia umetimiza na umefaulu hiyo mtihani, hiyo exam tumekupea, umefaulu. Kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa etĩkia ndini ya Gĩithĩramu makoragwo marĩ aingĩ ona kuo maũndũ matiuma ngũrani, ona thengia ya gũkorwo mekũhoyaga mathomo manini mũgarũ na rĩrĩa rĩngĩ. Gavana wa kaunti ĩno Ali Hassan Joho akĩmendithĩria gũkũngũĩra kwega. Na chukue fursa hii kuwaombea ndugu zangu wote Eid njema, Eid ya baraka, Eid ya fanaka, na niombee nchi yangu ya Kenya na dunia mzima dhidi ya maradhi ya corona na janga ambalo limetupata. Nawaambia Waislamu wote Eid Mubarak, Eid ambayo iko na fanaka, iko na furaha, na mimi pia naomba Waislamu wakumbuke wale ambao hawajiwezi. Naguo mũthĩ wa Aramithi mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ amendithĩirie thigũkũ njega gũkũ akĩmaririkania mathingate mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, mwaka ũyũ wĩna ũgarũrũku mũnene. Tofauti ya mwaka uliopita na hii ni kubwa sana. Mwaka uliopita tulisherehekea tukua pamoja, familia, mandugu, marafiki wote tunatembeleana, tunakula pamoja. Lakini kwa sasa hii, kwa sababu ya hiyo gonjwa imekuja, watu wanakaa kwa nyumba yao. Ni shida tu, tunaomba Mungu atuondolee. Natakia Waislamu wote Eid Mubarak. Mungu atufikishe ile Eid nyingine inshallah. Kullu amantum bighair. Ũmũthĩ nĩguo Aithĩramu kũndũ guothe makoragwo magĩkũngũĩra thigũkũ ya Idd-Ul-Adha, na tũgathiĩ na mbere na kũmendithĩria Eid Mubarak. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ Banga-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui.